Thengiũ mũno na ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩgiĩ kĩmera gĩkĩ tũrĩ na mbura ĩrĩa ĩrĩ kuo ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩ na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa nĩ arĩmi na arĩa mathiĩte na mbere na kwamũkĩrithio mathomo gũkũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, na ngũkorwo ngĩaranĩria na amwe ao manjĩra ũrĩa mebangĩte kana methagathĩgĩte na kĩmera gĩkĩ kĩerũ, na ngwambĩrĩria na mwanake wĩ haha, wambĩrĩrie na marĩtwa maku, twĩre wĩtagwo atĩa, umĩte kũ, ũrĩmaga kĩ, na hihi nĩ ũrĩkĩtie kũhanda kwa ihinda rĩrĩ? Rĩtwa rĩakwa nĩ Abraham Kamunya kuma Karatina, ndĩ mũrĩmi wa horticulture ma mĩthemba ya nyeni. Kwa ihinda rĩrĩ kũringana na mbura ũrĩa ĩraura nĩ ngoretwo handĩte mĩtĩ nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria mbura nĩgetha ndĩgakorwo ĩkĩũrĩra thĩ. Na ta rĩngĩ na kĩmera gĩkĩ kĩa mbura rĩ, kaingĩ nĩ rĩrĩa tuonaga irio ciorera mĩgũnda ta rĩngĩ yurĩte mũno, hihi we nĩ gathĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ na kĩmera gĩkĩ ũgũkorwo ũkĩgetha handũ ha gũtara hathara? Hakwa niĩ nĩ ndĩbangĩte, nĩ ngoretwo ngĩonio nĩ andũ a ũrĩmi ũrĩa ngũthondeka mũgũnda wakwa nĩgetha mbura ndĩkarĩũka ĩcoke ĩthũkie indo ciakwa. Nĩguo. Thengiũ mũno, reke twarie na mũrĩmi ũngĩ haha, wambĩrĩrie haha marĩtwa, twĩre wĩtagwo atĩa, we ũrĩmaga kĩ, na ta rĩngĩ we nĩ ũrĩkĩtie kũhanda na mbura ĩno ya kĩmera gĩkĩ? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Emma wa Muyo wa Njeri, na ndĩ mũrĩmi wa mbembe na mboco. Na hihi nĩ ũrĩkĩtie kũhanda nĩgetha mbura ĩno ndĩgakĩũrĩre thĩ, na hihi wĩna worries o ciothe ciagũkorwo atĩ mbura ĩno no yure na ĩhũre kĩmera gĩaku? Rĩu gwa thaa ici nĩ thondekete gwakorwo nginya ngathondeka mĩkaro, koguo ona mbura ĩngĩneneha irio ciakwa itingĩthũkio. Na hihi rĩtana rĩaku rĩngĩkorwo rĩrĩ rĩkũ kũrĩ mũrĩmi hihi wĩna mũgũnda hau na ndarĩ aramenya kana nĩ ekũhanda kana wetereire one kana mbura ĩno nĩ ĩkũimba mũno makĩria nĩgetha akorwo akĩhanda? Kaba kũhanda, tondũ mũndũ ndamenyaga rĩrĩa mbura ĩgwĩka harĩa ĩngĩtinũkĩra. Niĩ handaga tene nĩgetha mbura ĩkiuga ĩkũrengeka rĩ, irio ici igakorwo nĩ nene, tondũ icio cindeithagĩria ciana ciakwa. Thengiũ mũno, ngwenda rĩu twaranĩrie na ũmwe wa ataaramu arĩa marĩ gũkũ kwaria na mbeũ njĩthĩ ĩno, na hihi ũtwĩre mbura nĩ yambĩrĩirie kuura, mũrĩmi eke atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra mbura ĩno ndĩnorĩra thĩ? Okay. Ha marĩtwa njuge njĩtagwo David Macharia, ndutaga na Tupande Bawane Kafad, ngoragwo haha Gatito nduka-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ ũtaguo ũroiga mbura nĩ yanjĩtie kuura na kũrĩ icigo na yurĩte mũno makĩria. Kĩrĩa tugaga he meharĩrĩria marĩa tugaga nĩmo mega, kĩndũ ta kũharĩrĩria mũgũnda tene ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, tugaga no ũharĩrĩrie mũgũnda like 8 weeks before mbura yanjĩtie, nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na magetha marĩa mega na ningĩ gũtikagĩe na ũhoro ta wa gũkuo nĩ tĩri. Nĩ twĩraga mũrĩmi ahũthĩre gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩa kũharĩria mũgũnda, ta gũcimba ũrĩa kwagĩrĩire, ndũngĩcimba wambatĩrĩire kwa nĩ mĩgũnda ikũrũkĩrĩire, ũcimbe across. Nĩ tuonaga rĩmwe nĩ kwaura na mbura ĩgakĩra gĩthimi, nĩgetha mũrĩmi irio ciake itikorere mũgũnda ona irio nini rĩ, mekũbatara kwĩharĩria atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ ma protect crop ĩrĩa ĩ mũgũnda? Okay, ũguo mbura hĩndĩ ĩrĩa yaneneha nĩ tugaga kũrĩ training mbere biũ ũtanahanda ya land selection. Ta rĩu kũringana na ihinda rĩrĩa tũrĩ, ũngĩrora okorwo nĩ ihinda rĩrĩa mbura yuraga mũno, gwĩ kũndũ mĩgũnda tũkoragwo twĩna history ya maĩ kwaraha. Kũu nĩ twĩraga mũrĩmi hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura nene, rĩrĩa tũra expect mbura nene, ndagathi kũharĩria mũgũnda kũu gwĩ gwa kũhanda, aharĩrie mũgũnda kũrĩa irio citangĩũka kwarahĩrwo. Na okorwo nĩ kũrĩa higo ikũrũkĩire kũrĩa arona mbura tĩri no ũkĩo kuo, nĩ twĩraga ũhoro wa gũtema mĩtaro ĩyo tũroiga na pia gũkorwo handĩte mĩtĩ. Thengiũ mũno, na ũcio nĩ ũmwe wa ataaramu arĩa makinyĩte gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo magĩkĩaria na mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ikinyĩtie gũkũ na kũmonia njĩra cia kĩrĩu cia kũhanda na mũno makĩria cia kwĩgita rĩrĩa kwagĩa na mbura nene ta ĩrĩa ĩrĩ kuo gwa kĩhinda gĩkĩ. Na nĩ mathomo megũkorwo makĩamũkĩrithio mbeũ njĩthĩ ĩno ĩkinyĩte gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ hena arĩmi a mũthenya wa rũciũ kana a rũciũ kana arĩa megũkorwo magĩkĩoerera thutha wa aciari ao gũkĩrĩkia kũrĩma. Nyambe njokie mwana mwena ũcio wa studio.